Nego akinyira hando mutori okinditura ndare mone kurutara mjeko gutkuroria irio mjeko ine kinya gethagira wa nyumba ndithemba kundu ndandikirwo ndandikondambirie kurwara na thiku ya gatatu ni mai nindahoyagera mothe nindarega ngai ndugetekere muthuri uyu akwire guku gwakwa tondu nguthie njera ni athirio gukora ni arathi gwaka ngamumiria ngamu-encourage ngamuihe ciugo cia kumumiriria ciugo cia kumuonia wendo mundu ucio ehurire ndahoyaga na thiomi ndahoyaga mahoya agambaga du ngoro kuhura niki tondu ndari aretikia ati mutumia ni athii kurigana uria tugumithanagia kuruta wira na kio nundu wa family mutumia ucio ni akwithitie muthuri na makigia ndugu na ni ndita kumuiga arenda kumuiga ni tondu mundu meathia karara ku agatuo gakombo agakurugaga uthambagia ku na ni ndi muhonoku na ndi ndahutia kindu kia mundu ndekunjikira inspection yakwa indo gwake mucii hari gutiba ya Joska arugamirie ngari na ndarerire ndainuka arutanagia kila kitu bara aroekana hekindu ndamuia ningereire ruo na ningeretie fiu no mwiri ni ukinyite handu ukahe challenges nderu maruma ameri ni marikite riu tondu na ndito ona ngethie ni uraigua kwina tameigwera gutheca thini no thi uguo uigue kwagamba kana njikarite thi uigue he kaundu goka kahitukire katheca mwena uyu ungi. Yes, muthikiriria wakwa ni ndakugeithia ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ngunyite ogeni thiini wa studio citu na ninguraga ukigwa wi haria hagirire ndi no ndu mugeni muno na mwega muno ndenda gugwitira kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na ino ni kambuni iria ngoretwo nayo kwa kahinda ka miaka makiria ma miaka 4 turote miaka 5 riu twendagia broti na tukendia migunda tutari twakorwo na issue ona imwe either ya title kana ya undu wothe muru ni tukoragwo na a lot of positive feedbacks na ta muthenya wa ira ni turari na mutumia na guku mutumia aragurire mugunda we mwena wa Canada atari guku mugunda ucio akigura agikia bia nginya akirikia kuriha riu riria arokire ona ni aramakaga karigu oi andu aya ari mugunda wakwa no aroka turamutwara mugunda na arawona na arakena muno ona arongerera ungi uguo ithu tumwiraga ni twihokekete muno na twi haha ni undu wanyu we wana tunyu we wana thi ukenderio riera ukenderio mugunda tari title we are here for you. Riu ndina project njega muno makiria ndina broti ndina cio na ici ni njeru ndiraciruguririe muthenya wa ira hey ici na haria ciri he hindi ndamwendeirie mugunda wari handu twawitaga Katutu Commercial na ni ndirikanaga riria ndatangathire mugunda ucio tondu nani ni ndendaga kia hau ni ndagire tondu ndatangathire to muthi within no time broti icio ikibuku ciothe na ni nyendetie broti hau ngendia hau ni twendetie broti nyingi muno thiini wa mugunda ucio ni twendetie broti nyingi muno ugo mugunda ucio wothe ni mutinangie no kendio broti andu ni mambitie gwaka aria twendeirie hau handu hau niho hagukura by the way wa project ile ciothe twanendia hau ni harakura wega muno ni hagukura wega muno tondu andu matua ku develop handu hau ni haguthi wega muno mugunda uyu wira mini tondu we haria uri na we haria mugunda uri na rami ngari uracio no hau cikihituka we thiini wa Katutu town director ajiraga mundu uria wendirie mugunda ucio wa Katutu town niwe mwene mugunda ucio turendia uguo ni mugunda wina potential mugunda mwega muno handu hega muno makiria kundu ngwendeirie broti cina title ai ona ndirarigo uria ngugathiriria handu hau to ni hega muno na ungienda kwigira na broti handu hau broti ya 50 by 100 turakwenderia ciringi 160 director ni aranjirite twendie goro mena kamodi no nyingi tuikara thi turauga atiriri andu aya tondu no twendeirie broti ici hatiri bata wa kumongerera bei ndeke tutumenderio ciringi 160 broti ci hau Katutu town
ndore moyo mwena wa Katutu hau mbere hena town yetagwo Kabati town nene muno by the way kunde mwiraga Kabati rira twathiaga broti cia mbere twendirie 99 thaici Kabati ndehutikaga matu irio hau kuma matu uguthie ndeka 10 ukinya mugunda-ini broti ci turakwenderia 160 broti ya 50 by 100 160 hamwe na title wakigura na installment yuka 180 wigirire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 mwikaribu sana ni undu uhoro makiria ura namba ino ya thimu 0715 99 9909 0715 999909 undu ucio ngiguririkania ati wewe muciari we hau na ringi hihi we na mwana waku urarikirie high school kana ono tarikitie high school na no wende akorwo agika kothi iria tukoragwo twina cio guku gwitu kama film production, videography, photography, graphic design, IT, maundu macio mothe, DJing, no utuhurire thimu na namba ino 0724 3313 tukwiraga twika kindu gitagwo hands on training tumekaga sure ciana ni cia thoma wega kira turamathomithia akorwo ni kamera tukamathomithia wega maundu maitu maingi ngwiraga ni practical te mwana ucio kiuma guku gutiri kindu ataramenya kana gutiri undu atarahota ti uria mwana umaga thukuru handu nyingi akerwa ngani akwamba guthii attachment handu fulani niguo akorwo familiarize na indo iria cieku aca ithu gutumonagia maundu practically na gacokeria aciari aria matwihokete kana aria matwihokeire ciana ciao ngatho muno na ni njui ni marakena muno no hari tangi post message ciao guku kaigwa mwana akiuga ni kuria ndirari kai ndirathoma gata kuria turathoma gwa Saimoi guku ni tumathomithagia wega muno tuga take time nao muno we have a lot of added advantages tondu nginya ni tumaheaga maundu mangi extra maria matangiona kundu kungi uguo ri marehe iguku tumafundithie maundu macio ndamugwetera film production, videography, photography, professional content creation, journalism, digital journalism, digital marketing ona ekoro hau imona biashara ni kwenda weka digital marketing kujeni hapa tuwafundishe hizo vitu zote na ukienda gutukinyira no tuhure na namba ino ya thimu 0724 333313 0724 mwikaribu sana asanteni sana karibuni sana ni damu nyitogeni erori aitu kuria guothe muri muthenya wa muthindi na mutumia wa Jerera na ni akwenda gushare rugano rwake rwa thabari ria gereire maundu maingi maruo na kiha ugo wikare hau na ndugathenge tuthikire rugano rwake na ni nyenda kuga maundu maria ukuigwa kumana na rugano ruru ti murugamo wako ni murugamo wake so karibuni sana karibu sana mam asante ni ngwenda urore erori aitu umageithie umere maritwa maku tucoke tuthie na mbere okiri erori aitu ni ndamugeithie inyuothe amaritwa makwa njitagwo Monica wa Riera riu ni ngwenda twambiririe rugano rwaku kuma guciarwo na uria ukurite nginya haria ukinyite ndaciarirwo mwaka-ini wa 1971 1971 Kivishoi ni aciari akwa Stanley Kamau na my late mother Agnes Njeri okay tuthi tuna mbere ni ndambirie kira guthoma natharĩ ngithie primary ngirikia class 8 na ngicoka ngingira cukuru wa Komuthai Girls ngirikia nginya form 4 ciari kwa ni mandikire kia wega tondu ndiri handu ndarugamirio na hanini ngiaga guthoma na ndarikia form 4 ni ndahotire kuingira Kabete Technical tamu imwe gwika course ya accounting tondu ndendete mathabu na business ugithoma nginya accounting no ni kwagire na gathina ndeka stage 1 ndiahitukire na gwituika sister cia kweri mekire class 8 me hamwe na ni maingiragio boarding yeri kugo baba ni requestire hote guthoma part time gabuku kigeranio ni ndo challenges no horo wa mathabu ni ndaremirwo ngiandikwo handu kiriniki-ini ni my neighbor na ngiruta wira hau ta mwandiki wake nigetha yangi nao maingire cukuru na ni ndaappreciate koguo ndiari na ngoro njuru na makiingira ni ndarutire wira hau na ndari wa kanitha ngiruta wira hau he mwanake twamenyanite nake wa kanitha na tukabanga uhiki magoka gwitu tatarĩria ũrĩa gwathire na ũrĩa mwambanirie
Okay, athomaga Komathai Boys na ndathomaga Komathai Girls. Koguo nĩ twacemanagia nake ũguo etagwo Gathua. Na agĩkĩnjũria na agĩtĩkĩra na ngĩkĩra mũtungatĩri kũrĩa ndathiaga kanitha na ngĩra aciari. Wahika wĩ high school? Ndĩkĩtie. Ndĩkĩtie hĩndĩ ndĩ wĩra ndarĩ kiriniki-inĩ. Okay. Na gũcemania no ũrĩa mwagĩcemanagia mwĩkĩrĩire? Ũguo no ũrĩa andũ mangĩcemania. Mwĩ thukuru nĩ sawa. Rĩu nĩ gwakinyire handũ na tũkĩambia mina aciari yake magĩũka kũmenya mũciĩ kĩnjia kũbanga maũndũ. Okay. No mwanake ũyũ rĩ nĩ tukagwa nĩ caitani wa mũnyitire tondũ cemania na kairĩtu. Na magĩkora mekire. Kwa bahati njega rĩ tondũ njugire nĩ njega ndiuga nĩ njũru rĩ kairĩtu gakĩgĩa nda. Oi. Na nĩ mũbangĩte ũhiki? Rĩu arĩa mandũgamĩrĩra makĩtwĩta kwao na tũgĩthiĩ. Magĩtwĩra ũrĩa othe kũhana na mwanake na mũhunjia wake arĩ hau na mwanake agĩgĩtĩkĩra. Ndabĩte kũrio nĩ acio mandũgamagĩrĩra ũhiki kana menye kĩu nĩ gĩko gĩkananĩtio thĩinĩ wa Bibilia. Rĩu koguo niĩ ona niĩ rĩ nĩ ndarũgamie na mũrago wakwa tũtigũthiĩ na mbere na ũhiki. Na horo ũhiki ũgĩkinya hau. Okay, nĩ ũndũ wa ruo rwa ngoro nona mwendanĩte na mũndũ na mwĩ mĩbango-inĩ rĩ nĩ ndathire ũguo hau wĩra-inĩ rĩ ngĩhĩngĩcwo nĩ customer warehaga mũthuri gũthondekwo hau ndirimekana kana nĩ mũthuri arĩa kana nĩ mũtumia arehaga gũthondekwo thibitarĩ-inĩ na ndiahonete. Wona nĩ ndĩna mũndũ wa ndĩgire na mũndũ wa kũhe counseling. So nona hau gatagatinĩ kau rĩ nona mũndũ nĩ okaga nĩenje gũkwarĩria hau gakwĩra kaũndũ ga gũtigĩra 500 ũguo rĩ ndĩkora ndire nĩ twagĩa ndũgũ nake na ona ndiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo niĩ ndiarĩ thimũ agatũmanaga njĩrwo kũrĩa ngũmũkora gũkũ Rũirũ. Na gwathire ũguo tũgĩthiĩ ũguo kanitha-inĩ ndĩrathiĩ kanitha ngĩgĩa nda nani. Ndagĩa magerio-inĩ onawe? Ndagũire magerio-inĩ ngĩgĩa nda. Ndagĩa nda nĩwona gĩconoko kĩu gĩothe gĩa gĩcagi kana na kĩrĩ nĩ ndaimire mũciĩ ngĩũka gũikaraga gũkũ Rũirũ kwa cousin ya baba. Ndaikara Rũirũ nĩndacokire ndakuhĩrĩria hĩndĩ ya gũthiĩ kũgĩa mwana rĩ ndethire mũthuri ũcio arĩ mũthuri wene kwanza mwanake nĩ aheire mbeca cia kũgũra tũindo twa gũka agĩthiĩ kũgĩa mwana na ndirikanaga nĩ aheire 3,000. Rĩu koguo na ngĩthiĩ mũciĩ nĩgetha ndigĩtie thikũ nini mũno ngĩe mwana rĩ ndathire ngĩra mami ndĩna mbeca cia irio na ndĩna nguo. Kwa niĩ no ndanyitwo nĩ ruo nĩ ndatwarirwo Gatũndũ thibitarĩ na ngĩgĩra mwana wakwa mbere hau na mwana ngĩmũrera. Mwana akinya mĩeri 6 rĩ ndonire ndingĩhota gũtegemea aciari hau na ndĩna mwana ko nĩ gwetha ũndũ wa gwĩka. He mwanake wagĩraga thũkũma ndikana kũrĩa agĩra kana gĩthũngũri aikũrũkagia na gwitũ wetagwo Usu. Nĩ ndamwĩrire ndigĩre thũkũma cia ciringi ona itiakinyĩte cigana nyendie. Andigĩra rĩ ona ndikarire itacininĩte. Kwa mũthenya ũngĩ ngĩmwĩtia thũkũma ingĩ ngĩambĩria wĩra wa thoko ũguo mũciĩ. Na Ngai akĩndathima ngĩgĩa na thoko nene mũno. Ndahotaga gũthiĩ nginya kwa maiko ngathiĩ Kĩgumo ngathiĩ Gathũgũ gwetha nyeni mĩgũnda-inĩ. Na mwana gĩkinya handũ ha kũingĩra cukuru. Mwana aingĩra cukuru rĩ akinya class 2 rĩ nĩ kĩ andũ rĩngĩ kũgĩa mwana na wĩ kwanyu rĩngĩ mũndũ ndarĩngĩ kumagara handũ ũgethe handũ hangĩ ũngĩiga wĩra. Ndokire gũkũ Rũirũ na ngĩambia mũtũũre Rũirũ Gĩtothua prison na ngĩkombora nyũmba hau. He mbeca ndarutaga ngurubu koguo nĩ ndacokeirio mbeca ciakwa kĩndũ 7,000 ikĩhota gũthamia na ngĩũka Rũirũ. Mũtũũre nĩ waheire challenges kĩambĩrĩria tondũ mbeca icio itiarĩ nyingĩ kũingĩria mwana cukuru prisons thĩiniĩ na ndĩ single mother. Mwana nĩ aingĩrire cukuru na akĩanjia gũthoma. No nĩ gwakinya handũ nginya tũkaga cai wa kũnyua kĩroko ndakorwo na kĩbanga mũnengera akarie cukuru. Nĩ ndathire ũguo mũthenya ũmwe ngĩnyita barabara mwana cukuru ngĩanjia gũthiĩ na njĩra na ngĩthiĩ na njĩra ngĩkinya tikane kĩhunguro kanĩha tondũ nĩ ndirikanaga
niho ndahurire thimu agahindio ni ndagitega thimu niguo ndahurire thimu ngihurira muthirigi wa murata oguo arata ngimwira ni ndenda ndeithie na 200 nyona kahe kaundu ngwambiriria ndathire magana mau mere ngigura kamutu ga kilo 1 ka ngano na ngigura kamutu ga ucuru mugagatu muthenya uyu ngigira mutumisi wa ngomborithitie ni andeithagia nginya akahe ya kuretagwo mama Jerry ndikani atoire akingĩnjĩra ũkũrugira riko-inĩ rĩrĩ ona nĩ ngũkũhetũku koguo ngĩruga tũcabaci akĩhe rũgĩo ngĩcoka ngĩruga cũrũ ngĩkĩra kabũyũ ngĩũrũria na gũkũ guo mĩnjengo-inĩ nginya kũndũ ndakinyire Memburi hĩndĩ ĩyo ndĩakũrĩte Memburi gacũrũ gakwa nĩ ndaninire na tũcabaci ngĩhota kũgũra mũtu wa kilo 2 muthenya ũcio mũtu wa cũrũ ndwathirĩte tondũ ndagũrĩte kabagiti kĩhoka ndaganire na gatagati muthenya ũngĩ ngĩruga cũrũ ndarugire kamũtũngi ka rita 10 ngĩanjia kũrũria ndajia kũrũria ũguo ngĩanjia kũruga ũguo rĩ ngĩona andũ a mjengo Ngai nĩahe na nĩ maranyua ngĩanjia kũruga cabaci nyingĩ na ngĩetha thamos mũtumia ũcio nĩwe waheire thamos ngĩanjia kũruga cai nĩ gwathiire ũguo kũu site-inĩ rĩ ngĩona mũndũ ũranjĩra wa mama Kamau ndio ndarĩ na Kamau ũcio mũkũrũ kana manjĩtaga Monica kota ngĩũka ũrugagĩre haha handũ ha gũthikũ ũkagonogete ũguo wothe ũkahota gũtwarĩra andũ wĩ hakuhĩ mwanake ũcio ndimũririkanaga nĩanjĩrire nĩarĩndĩhagia niĩ ndĩmũhea kanyamũ kani kũrugira kũu site na ngĩambia wĩra ũtakinĩte kiumia rĩ ngĩona nĩ ndagĩa na customer site cigana ũna ngĩetha mũirĩtu tũkĩambia kũruga nake tũgĩtwaraga na wĩra wakwa ũkĩagĩra rĩrĩa kũu mjengo-inĩ rĩ nĩ ndakinyire site harĩa ũguo kĩanda-inĩ ũtanainĩra kũrĩa Clayworks he cukuru ĩtagwo St. Beauty okorwo nĩ tũire nĩ ndĩramĩririkana nĩguo yetagwo na nĩ gwakwa yakagwo nĩ gũkunũrwo yakunũragwo hakwo rĩu ngĩthiĩ ũrĩa ũrendia rĩ ningĩ ngĩcemania na mwanake ndĩmwĩta mwanake kũu site-inĩ Yes, karibu sana na muthenya wa muthi ndina customer witu wa bata muno na ni ngwenda arute testimony yake muigue uria onete maundu mega guku atugeithie na acoke atwire hau hangi. Veronica, karibu sana. Asante sana. Nitagwo Veronica Waititu njikaraga kura Canada na ndonire Simon K on one of the YouTube videos ngiona makianirira mugunda and nigoretwo ngienda mugunda for a long time and the price looked, you know, it was affordable. So I decided to call him up. Na I've eventually bought like within about a month or so. About a month or so. Ni hote kuona mugunda ucio na umuthi nyuma kuona edit there edit siro ni mugunda mwega. Ni andu genuine na ni andu uria makwira niguo mekaga matigocoka gukuongerera kana ni hau macia maguta kana ni hau macia ki no uria mwarikanira niguo kurathi. So I would recommend it and I thank God, thank you muno ni gukorwo ni muratwenderia ni murendia migunda affordable andu matari na mbeca nyingi uguo mekuhota and I thank God that he has blessed me through you. Thank you so much. Through you too. Amen. Tumwike wega na murathime. Niguo. Amen. Asante sana Madam Veronica, ni mwakĩigua testimony ya Veronica. Ucio ni Veronica all the way from Canada. Ararehire mugunda ucio wothe ena kuu na muthenya wa umuthi oka na atwarwo site marithiti mothe namo agreement. So ona wewe hau wena kuu we diaspora okuria guothe uri kambuni ya tayari ni kambuni ya kwihokeka. Undu uria gwika no gutuhurira na namba eno ya thimu 0715 99 99 09 0715 9909 kana utusherere wafici kuria Thika building tutaka Mco Plaza building third floor room 302. Asanteni sana, thank you. Twathiri oguo na tugienje guikarania na kijira kwao riu turi guikarania kuu ri ni ndageire nda na nĩ njigĩte mũkawa hĩndĩ ĩyo rĩu ona nĩ nyumire kũrĩa kũrũria irio nĩ njigire kamũkawa ha mũtumia ũcio wangomborithĩtie nyũmba nĩ arĩ na kanyũmba arugagĩra gatheri ndaiga mũkawa wagĩra ngarugaga itheri andũ marutaga wĩra kũu prison superform magoka kũgũra iria aranji hakwa ngendi itheri cia take away nĩ hakinyire ndagĩa nda nĩ affectire mũno ya mweri ũmwe na ngĩrwara mũno nĩ Ngai wanjokirie muoyo to ndarwarire malaria moru ngĩthiĩ ngĩadmitwo Gatundu na ngĩkoma mweri mũgima
no Ngai nĩ andutire kuo to nĩ ndaimire ndaima ndacoka-rĩ ndakorire mũkawa nĩ wathirire mũndũrũme ũyũ-rĩ ona ndokaga kũnyonoka rita rĩmwe kwa ihinda andũ aitũ nĩo mokaga kũnyona ndakorire gũtirĩ mũkawa indo cihũrĩte thire nduka-inĩ na nginya agĩũka kũnyona etagia mũirĩtu mbia kĩrĩa endirie ko nĩ ndakorire thire mũnene mũno nduka-inĩ ndĩ mũrori ndingĩahotire kwamba gũcoka wĩra-inĩ nona kũrũa nda nĩ ya mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ nĩ ũrantahĩka kĩna maũndũ macio mothe ndaikarire nyũmba nginya rĩa harĩa ndagĩrĩire hinya ndagĩhetũrio nake arutaga wĩra wa mjengo kumbe mũndũrũme nake nĩ acokire agĩthiĩ menyana na mũtumia ũtarĩ haraihu mũno ũgĩtwo wakĩte hau Gĩthũngũri primary hau ũguo na mũtumia ũcio nĩ akuithĩtie mũthuri na makĩgĩa ndogo na niĩ ndĩrame kũmũiga arenda kũmũiga nĩ tondũ mũndũme athiĩ akarara kũu agatuo gakombo agakũrugaga ũthambagia kũu hwaĩ-inĩ na mũndũrũme na nginya makĩhana nĩ makakabanda hau gakũrugaga gacai nakĩ mendagie niĩ ngarigagwo nĩkĩ ndaroka rĩmwe akaheni ararĩte kũrĩa cukuru niĩ thamiri yakwa nĩ ngoragwo na thamiri njũru mũno na nĩ ngoragwo na Ngai nĩ andeithĩtie nĩ ngoragwo na discerning spirit koguo ingĩciria ũndũ ndũkoragwo ũtarĩ wa ma nĩrĩ nĩguo nĩ ndwarire mũkawa ndũrĩ nakĩ hakinyĩra handũ ngĩremwo nĩ kũrĩha nyũmba ngĩra mũtumia ũcio niĩ nĩ ngwamba kũhinga na hĩndĩ ĩyo nginya kwĩna thirĩ ndahinga-rĩ no ndĩ na mathĩna ma nda no ĩrakũra aroka rĩrĩa kwenda mwana wakwa tũrĩ nake gũkũ nĩ arathiĩ cukuru nĩ gwakinyire handũ rĩu ngĩremererwo biũ nginya ngĩhũrĩra andũ aitũ thimũ magĩũka moka nĩ matuire matua magũthamia nyũmba ĩyo tondũ magũthamia nĩkĩ rĩu ndirahota kũrĩha nyũmba nĩ aregire kũrĩha nyũmba nginya gũikara na mũtumia ũrĩa marĩ o nake na nĩ ũigua ti mũtumia arĩ o kũu o nĩguo na ndaroka ari ninĩte nginya kiumia tegũka nĩguo moka makĩnjĩra rĩu-rĩ ndawa ĩrĩa njega-rĩ magĩetha mbeca cia gũkiria nyũmba cierĩ na mũrango wa mũkawa nĩ waimĩte magĩtiga mera mwene nĩ mekũmũne mbia maũhũrĩrĩre niĩ ngĩtwarwo nakũ na ndirikana gwĩtagwo tena kũrĩa hakuhĩ kĩhunguro ndingĩrikana kwarĩ kũ nĩ mĩaka niĩ ndatwarwo kũu-rĩ ndatigire ndakomborerwo nyũmba na magĩthiĩ no na andũ mũndũ arĩ na maũndũ ma gwake othe mũndũ e gwake na ti andũ me wĩra koguo no tha maranjiguĩra nĩ gũteithio no kwĩndi gũkinya rĩngĩ kwage ndĩna ndeo nĩ ndagĩire na challenges ngĩthiĩ harĩa Macako niho marori ma kahũa mokaga marĩa mathiana kũrĩa kwa Bagiti harĩa Macako kwa Bagiti ndĩna nda na ndirahota gwĩka ũndũ niĩ nĩ ndathire kahũa thikũ igĩrĩ nyone gĩa kũrĩa no nĩ ndaremirwo kahũa wathi gwĩka atĩa gũtua kahũa ndatua thikũ igĩrĩ-rĩ mũtumĩra kahũa wathi gũtua kũ wahĩtũka kwa Bagiti ũgĩthiĩ na kwa Maiko-rĩ he camba hau ndirameririkana nĩ ndathire thikũ igĩrĩ ngĩremwo ndathiaga rĩngĩ ngaria mandathi kĩrĩa ona rĩmwe-rĩ ndũkũhota nginya gũikia kahũa gaku ngari-inĩ ũrenda ndaumaga ũikĩrie ihinya rĩa gũteng'era nĩgetha ũkinye mbere ya tinga ĩtanakinya ũrute kahũa gaku-rĩ ndwĩhota no Ngai nĩ ateithagia niĩ kahũa gakwa gatiaumire kaiyĩtwo noko gatiarĩ kaingĩ Ngai nĩ akĩndeithirie nĩ gwathire ũguo ngĩgerera tũmaũritũ tondũ-rĩ andũ airĩtu nĩ mekũndeithia no gwĩkũngĩ ngwĩkora atĩrĩ rũciũ rĩ gũgaikara atĩa ngĩthiĩ gwetha mwana mũthuri ũyũ ndoka kũmwetha-rĩ ngĩrĩrwo nginya harĩa akomborete arĩomire kũrĩa arĩa ko no nĩ akomborithĩtie kanyũmba nĩ kũrĩrĩria ndorĩrĩirie ndathiĩ-rĩ nyaningĩre iteke rĩa nda ndĩrĩ mũritũ aninga ndirikana andũ aitũ nĩ moendetwo ici aninga iteke rĩa nda nĩ ndathire borithi na ngĩthita post yarĩ harĩ ũguo takinyĩte Rũirũ ndathita-rĩ ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania rĩrĩa nderirwo ndoke tũke ethwo tondũ tũkĩrĩ na thiĩ mona state yakwa na ngĩmena ndiona kĩnĩmetekĩrire twamũrutire kwa mũtumia ũcio rũcinĩ thaa 11 cia rũcinĩ nĩ kwarutirwo rũcinĩ nĩguo na agĩthiĩ thĩinĩ na tũgĩthiĩ igoti-inĩ twathiĩ igoti-inĩ-rĩ tumia twĩ ngoro hũthũ ya kũrekera
Ukarigano ni ruo rurio kugereire ndamurekeire ndathaithiro ndimurekere ni muru wa nyina ndamurekera ri tuguka tucokanwa twacokanwa ri mathina matiathireirio hau no egucoka kuria ni ndakuhiririe hindi ya kugia mwana ndiari onaki ndari kindu ya ngure nguo ndathire kugia mwana ngadina aka t-shirt ndagurite agatutatu na tumifuto ginya diari na skore ndehotoraga mutumira wa ndwarire wa broti twakinya kuria mandwarire nake thari ta cio tu kwana wa ndwarire wiki mutumia ungi agioka kundura rucini ndaheo mwana mutumia akenjuria twa Monica wena shusho ngimwani ndi kindu kingi tiga tuindo tuona hau ni ahorire munthiri ucio thimu akimwira okenegire mwana wake na mwana no muhaka aho nyokiri akimunengera magana meri agithia kigura show na tukiinuka twinuka ri ni broti no ni broti na maundu ma broti mutumia ne ndeithire thiko igiri muthiro thutha thiko ya gatatu acokire kwa muhiki uria ndi muciire ngi kindu ndiraria ndai kindu arangurira no kanya mukora na kanini ndakagia thitofu ngaruga ni ndirikanie ni kwa kinyire handu thiko igiri ni ndongithirie mwana mai itarite unyuranywa mai nuona riu ndire kindu kiraki ngai akireka mai mau matuike irio iria rikiuma niguo kanitha ria ndathiaga ri tohe kanitha ndambirie guthie ri hindi yo ndi ndagia mwana ri ndathie ri ni majirire ni atia ingenda gwikirwo ngimera ni ndari na mukawa na ngimera mukawa ndina tuindo tumwe makenjira atiri no tugwakire kabanda hau faraini hau hakuhi na cukuru wa Githunguri urugage tumandathi hau tondu no turemo ni guguteithia waruga tumathari na gatheri ri ngai ni aguguteithia ciana igurage na ni ngiambiriria mwana akwe na mieri ino iri na nuthu ndatiga mwana nyumba ni majakira na magura tuindo twakwambiriria ngatiga mwana toro rucinde tene ndamuthite nake ni athira riu biu ndatiga mwana nyumba ri ngaruga ngai ni aheire viva ngeje kuruga mandathi ndo twendagia cabaci ciringi 5 na ciana cia cukuru ciaguraga muno na mandathi katakata ya thubu ndathire ngia kihe viva ndo mjengo makianjia guka na ngiona wira ni wagira ngitwara mwana ndi kiria guku gwitagwo dekia kure ndamutwarire ri no challenges cia dekia ciana ni nyingi naki ngiona mwana ni ararwara muno ngithiwo ngai ni andathimire ngietha muire tu aria mari ne hau ja makenjira atiri ni makaga nyumba cia maturamu hau makenjira ni mekongobaga nyumba wanga ciringi 700 kugo ni ndoire nyumba na ngiambia mukawa ndambia mukawa riu no atuika mukawa ri ni ndethire muiritu akundorera mwana ni akura ni twahita muiritu ni amenya iritu na mekaga muiritu ningi ni marega kuoni arega wira muthenya omwe ngiruga hau ri ndiathite mukawa-ini itaingirite mukawa-ini njoke thutha ri hau maratathi ni maundake tori mukawa maratathi na gutia kindia matiende no hoti wa mabati ri mwana ni okire njiko hau jana njahiciriko mathaini ma thaa 9 ri ni okire agikunura thaburi uguo ngitengera kari na mwaka na mieri 5 ngitengera ndona uria areka koni ndaheire ni steam ngithara mwana hau ngithie ngethera mwana gacukuru ndi mutwaraga ndamutwara ri ari na mwaka na mieri 5 agikara ko mwana wakwa ambiririe ugia rio munini ni niguo amakire mukawa ngihingura na ngetha andu a wira na mworaka wakwa gikorwo wi mwega muno andu a Githunguri hau primary ni manjo ingi muno aria mariaga hakwa ni manjo ndari famous muno tondu bwana ucio wakwa akeretagwo Morgan ndetagwo mama Morgan na ngigena muka wakigia famous muno andu maima mjengo-ini maoka hakwa ranji rucini ni haihuragwo ni andu ngigia na viva niguo muthuri hendio ni acoki ninge ni acokithia ndagia na mukao ndakora atumia ni ngoro huthu na ndo kumwitikira no ngumwitikira ndamwitikira ri wira gwa mucoka niguo riaga mundu ni acoka riu riaga muigatatu acoka ri wira ndukire mwega roho ri omana uri thiini wake nduri uraima na wira wagira biu ndagia nginya na andu atatu a wira ni nyandikanie riu ndiraruga ndina mwanake wa kuruga mandathi na cabaci na ndina muiritu athine na wa guthambia indo na jenani wa kana na wira okiagira wira wagira ri
ginya rigo kinya hando kimwana kiria giakwa kiari gikururi riria ndarutirwo kuria prison ri ni giathire gicagi giikare na mami nigetha murigo wakwa maundu huthire na ningitigwo ndinyikire wira wagira ri ni ndarira mami amurehe na agiuka gukwa kianjia guthomera thukuru ya Githunguri primary class 5 okay mukaho kiagira ngigia na customer ngai akindathima ginya kundu ndaruga mitu 11 ni hakinyete hau irio ndaruga na maruri maruri mama nene githeri boso jahisho ciothe kigia viva yakondire ciana cukuru ginya gutwaraga irio cukuru thiini riu ni heirwo viva ni ngai ndaje kuingiria irio cukuru thiini kwina atumia angi twatwaraga nao niguo akinyira handu ne ndirikanaga kwari Dithemba twari tuthie uhiki wa muru wa nyina kwa Murang'a niguo twibangite na ningebanga ri muthuri okiye rucini Friday akioka pipa bagi agikira nguo na agithie ndakuja kuria thie ti uhiki ndahore muru wa nyina njire cio tigukoka ko ni guku ndangioke wika tono ekurio ciuria na wa mbere ni ndetekirite guthi gwitu no ko ni twabite guthiko kumenyana ni ko insisto niguo Hulira muthenya uyu ngigwakire ri ni ndaharirie indo muru wa nyina akija ruga tuirio tunini ucoke ukone mukuhota ukana cionoka ukai ni hakinyire handu muthuri uyu mutumia tacokete ri niokaga mundu ucio ehurire ndahoyaga na thiomi ndahoyaga mahoya agambaga du ngoro kuhura niki to ndari aretikia ati mutumia ni athie kurigana uria tugumithanagia kuruta wira nakio ni undu wa family ni ndamuhoyagira muno na ndamuhoyera ri ngamumiriria niguo tondu mutu ukaigua rahura ngoro ni ndahoyagira mwatha ni ndarega ngai ndugetekere muthuri uyu akwire guku gwakwa tondu nguthie njera ni athirio gukora ni arathi gwaka ngamumiriria ngamuencourage ngamuihe ciugo cia kumumiriria ciugo cia kumuonia wendo niguo akinyira handu ru ningi nona ni mutumia ni acoka to ni nguriganirwo ru ha mutumia ni acoka ha ndacoka thutha wa kugohoro wa ngoro mutumia acoka ru ni megucokanwo ni macokanwo ru agutiga ni adiga na ni ningi ndaima haha ni ndo ma stress kwari mweri wa 10 no muskuru cia hingo ndia koragwo na wira tona cukuru cia hingo we ni ndambire ngihinga mukawa pio ru ndirendia mukawa ni cukuru tu ndiratwara irio peke okay njoke thutha ndaiwa mukawa ri ari mware mahothera na ndacokia wira ri ni ndacokire gugiuka headmaster mweru woka headmaster mweru ri ndaiwa mukawa no guthina ndiguthina mbere na kwedu twara irio thukuru tondie ne guthina mbere no ni hakinyira handu mwarimu uria wari headmistress kuguri ni kwagire na thigithia ya ciari na ciana ikio mathigi akihuro transfer headmaster uria wokire ri oka ri ni aregirie horo wa ciana kwenderirio rugiri-ini akiuria arimu riu ni kwagirite gutwara irio cukuru oka akira arimu ni ekwenda kumeka kwi mundu ungihota kurehera ciana irio guku cukuru ni ndirikana ndahurwo thimu ni senior teacher akenjera mama Morgan we hande wira-ini toka na ihenya guku cukuru munene ni arakwenda na ndugaikare ona hanini ni ngithie ndathi ni gwanjiria wabici yake ni no ngeigira irimura how are you sir ngejira I'm fine akigimura nimeambiwa umesema nikuje akigikimura nie ndio akikijira we nwe njirwo yigimwira akijira riu ri nie ne ndirenda mitugo ya irio irenderio rugiri-ini ni ndenda kumya kana werehere ciana icirio na umuthi umarehere ngimwandi kwiharire kwari thaa 5 tuirio turende na tutuni no njuke na tu akiamba akijira tathiore he sample rio rendia la pagaga cia 10 na kibao mucere wa bosha na ndegwa 10 na mabao madathi maithano ithano savasi ya 10 na matunda riu ni ndathie ri akinjira tathiwikire ona korwo ti nyingi aria mekuria marie na kumanagia na rucio wajie kuruga irio urehere ciana ona ngai uria arutire wira o uria ndekaga ngai akihingura murango aria manjithirie ri no we twari nake neiba ni kwamenyekire o aruga haja na akenyintanete ona mundu riu ri ningirwo na Sunday ni gwakona mucie cemanio wa ciari ndiarigo uhoro wa matondu aciarira maria kou no maririkane ngirugamio thiini wa horo mucemanio-ini ngirona ngoka mucemanio ucio tondu headmaster nenda kuni introduce kuri aciari aige ni ndiriendagiria ciana irio na mundu uria ukagura irio na kouja ari arware ndakana bure mutumia uyu tondu ni ndiriaga irio ciake ni ngianjia gigithi mucemanio
aikinya hindi ya ko introduce aciari nĩ makenire arĩa moire ndarugaga irio niguo na ngĩgĩtukania gũthiĩ na mbere na gũtwara irio na ngĩambia gũtwara irio rĩu nĩ ndanjia gũtwara irio arimũ nĩ manjia kũhe onao nĩ marenda kũrugagĩrwo ngamarugagĩra ngathiĩ ngamenderia irio matunda ngatwarĩra ciana matunda kũrĩ ndatwara tarĩ balance diet ndatwara cukuru ndenderia mwana irigũ marigũ merĩ kĩng'ori macungwa merĩ kĩng'ori ndathiaga gĩthũra igetha macungwa indo cia ndirenderio wega ngarĩa kanyamũ kanini ũrĩa mũhĩndi ekaga niguo nyina wĩra ũgĩthiĩ wega nĩguo thire nĩ biacara thiaga up and down mũkawa ũkĩanjia kũrehe kũgĩa na challenges tondũ nĩ ndwarire rĩu mũgongo nĩ ũrehire thĩna piũ andũ a wĩra nĩ manjia ndirathiĩ already nĩ macoka no ũrĩa kana rĩu tũrĩ o harĩa thutha ndamba gũcoka thutha mũkawa nĩ wanjirie challenges ciaguo nĩ haha ũtaigĩtwo haha rĩu nĩ harĩa ũtaigĩtwo nĩ njirwo na ndathama na kũrĩa hau hacoka naho mwene anyingata ndoka hangĩ hau rĩu haha ndoka ha gatatũ rĩ na ndanjia kũrwara ngĩathi thibitarĩ ngĩhũrwo mbica ngĩrwo nĩ mũgongo na mahĩndĩ cirekanĩtie ona ndatũmirwo Kĩambu ngĩcokia resort Rũirũ nderwo nĩ cirekanĩtie rĩ nĩho nderirwo no njohire mũcibi koguo nĩ ũndũ wa challenges ici rĩ nĩ ndanjia gũthiĩ mazoezi every day prisons watiga wĩra-inĩ aruti a wĩra nĩ magũkũia mekũnjia wega ndokaga hwaĩ-inĩ ngakora indo ciothe nĩ thiru irio ciothe nĩ kwarugwo cabaci ingĩ no ndirahota kũrĩha thirĩ nduka-inĩ kĩrĩa ndĩraneo rĩ gĩtirahota gũkĩria thirĩ rĩu ngĩkinya handũ ngĩhinga mũkawa ngĩthama hau ngĩthiĩ ngĩkombora broti rĩu hau ndĩ hau redio-inĩ rĩrĩa mũkawa rĩ itahingĩte rĩ nĩguo mũthuri oka na ciana ndĩrona mũkawa nĩ ndatwara irio cukuru no twakĩnjandiriana ciana ciamenya ciana cianjia gũka cienda kĩndũ ciagaire ikanjia tulikuwa tunataka ngamagũrĩra baba ngamũhũrĩra thimũ ciana nĩ cingatirwo akandũmĩra mbia ngacicokia cukuru nĩguo ciana ona thukuru ona itiaraga raini ciokaga ciwete irio ciao rĩu nĩ gwakinyĩra handũ mũtumia nĩ acoka rĩu nĩ magĩcokanwo nĩ macokanwo rĩ nĩ kwahingwo cukuru ngĩamba kũhinga hau tondũ naguo wĩra nĩ wathiĩ thĩ ndirĩ ndĩ mũrwaru andũ wĩra nĩ manjire rĩu ngĩhinga mũkawa ngĩona no hingire cukuru ciatua kũhingũrwo rĩ ngacoka tukwendagia irio peke njethe kaũndũ kangĩ ingĩka haha ũguo roundabout ĩno ya gũthiĩ na Kahawa West rĩ nĩ ndakomborire kanyũmba hau ndona nĩ hamomorirwo ninjĩraga gũkũ tene ngĩkomba kanyũmba hau ga gũikara ngĩcoka ngĩthondeka kanyamũ ka maratathi hau ndige mĩeri ĩyo ĩrĩ na nĩ ndarĩagĩrwo nĩ rĩu nĩ mwatigana na ũrĩa nĩ twatigana na maikarania na rĩu ciana ciku enacio ciaku ciana ciakwa rĩ mũkawa ithe ndwairwo mwanake agĩcagi na mami kaka ũyũ warĩ mũnini akanjĩra na my sister athiĩ pre-unit kũu nĩkuo athiĩ gũthomera rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ mwaka ũcio ndathire hau harĩa Memburi rĩ ũgĩthiĩ na Kahawa West rĩ mwana ũyũ mũnini arĩ class 2 arĩ class 3 nĩ gwakinya handũ mami nĩ ahurũka nĩ arwara na ahurũka nĩ pressure ahurũka rĩ nĩ twathire mathiko na tũgĩkĩmũthika after twamũthika nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩronire rĩ no ũyũ ũngĩ nĩwona rĩu rĩ aũndĩ tũtamũthikĩte wathire gĩcagi rĩ nĩ mamba maremanwo na rĩu mwana ndagũtiagaga ũmwe na tũmĩtugo nĩ athiĩ Kajiado nake nĩ arega cukuru nĩ athire secondary no nĩ arega nĩ athiĩ Kajiado nake nĩkuo marĩra na maimire Kajiado magĩũka mathiko na sister yakwa rĩu thutha wa mathiko rĩ ũyũ mũkũrũ rĩ nĩguo atuĩkire aikare na baba no gwacokire gwĩtukania gũcoka cukuru ko nĩ acokire cukuru acoka cukuru nĩ ciana ite gĩthomo ndarĩkirie ũyũ mũnini rĩ nĩngĩra ndĩratuĩka rũnĩrĩ harĩa Memburi nĩ ndamũgĩria gwa sister yakwa nĩgetha njikare nake nĩ ũndũ wa meciria nona no wakoretwo na challenges cia mũtũrĩre na ngĩmũtwara kũu gĩthũngũri cukuru mia ona ndekithirio interview arĩ mũgĩ ũcio mwarimũ ũrĩa warĩ headmaster rĩ no kĩrĩa njĩrire ngũruta na ngũre uniform na ngĩingĩria mwana cukuru class 3 na ngĩingĩria cukuru na ngĩthiĩ na mbere na kwendia irio kuo no ndaima gũkũ Memburi ngathiĩ kũruga handũ ndethire handũ ndathondekete ndakomborithĩtio ngĩona nĩ rũgendo rũnene ngĩona kabathi ngombo ya nyũmba hau hakuhĩ ya gũikara nĩ thamire piũ rĩu nĩ ndathiĩ ndakombora na ndanjia gũtwara irio cukuru peke rĩtwarĩro-inĩ rĩa cukuru rĩ ya irio cukuru rĩ rĩu mũthuri ningĩ nĩ matigania na mũtumia piũ mũtumia nĩ ahũrio cangĩri piũ
pio inya kodu amenyire mari dona brother yake brother ya muthuri rĩu nĩ matigana na mũtumia ningĩ nĩ acoka Saudi rĩngĩ na atwara ciana kwao na acoka mũthuri oka mawĩra ma mĩako nĩ amathambagia mahiga rĩu ningĩ nĩ anjia kũhũrĩra thimũ ngĩmũ blacklist ahoyaga thimũ akahũra nĩguo gwakinyĩra handũ atumia ndakora nĩ angoroke tumia nĩ angorohotho ningĩ nĩ ndamũiguĩra tha nioka njariria nginya akathia kwa sister yake akahura thimwe kwa sister yake sister yake akanjira riu ri mundu uyu witu ri agikoo ni mani muraiguana ri ni ndikona hena mahetia niguo akinjirire riri tuinuke gicagi tondu kuu ri kwina mugunda na kinjira ru handu hau iro ndiraruta ri we ni ari thukumaga ni gutikira kia mwana thukuru ari class 5 ri ndathamio ndatwarwo Kinangofu na kombora ngari ndari na indo cia kwarori na nginya cia mukawa mamela na andu twathie tutiambire guthie gicagi twakombire kundu gwitagwo Kinamba na Ivasha twikombora nyumba tugiikara kuu no kiria kia muiga ni joy ni agire na stress mutumia athire mbere ko ni ajira munyuire muru pio ko joy ni atukire addicted kunyuaga kundu na tarahota kundeithia ngathi ya kururia indo kuu ni gwakinyira handu akijania kunyinukia gicagi tutiguthinikira guku taoni kwina mai mucii kwina imugunda ni na ngitikira mwana ni ahingura cukuru kuu iyo ni ya gatatu riu ni ari kire kuria ahingurire kanini ni yakana ni athi kuria Kajiado mukawa iwo ni acoka gukuru ino ndamutwara guku gwa thirikari ya gatatu ni twathi kina kuria Naivasha ndamutwara thukuru ya kana ane mugupi aratuka namba imwe guothe namba igiri ndakinyagia ithatu ndakiragia ithatu twathi athoma tamu ya mbere kundu gwitagwo thukuru iku Naivasha Kinamba muthia jana tuinukire Kinangofu ngarime we ni agwetha mawira na ndatwainuka Kinangofu kuinuka Kinangofu ri muturira ningi wanjikarira ndaje guthie mĩciĩ barua cia kũrĩmia nginya kũrũra ima distance ya ithare muguthie kibarua kwa muheshimiwa wiho yotidange mugweta ndathia ngakua mai mĩtũngi ĩrĩ ngarika ndemu gatahirira iri ngathigaitirira tuta kuma thaa 2 nginya thaa 7 ni tuta ndiraitiriria mai ni ndataga mai makiria mĩtũngi 60 o muthenya nguitio ngingeba takirima kiu igikakinya kuria twaikaraga toni handu gatena ri ndakinya mucinde murwaru pio ndithu ni manjire kurura pio ndire na thawa ici muthuri no kunywa aranywa ni guteithia rimwe na mwana uria nginya aretio teithio ni ciana toni ciake ni kurituhire ni ndakinyire mwana class 7 ri class 6 ri ni tukihitania niguo nginyita njira ngioka ngikombora nyumba ku handu hetagwo Maraigusu ngithi kuikaria ngianjia guthii cibarua ku no kundathia cibarua ni kunyuma thutha kunyuma thutha gathaira nginya kurorega sister ciake imwe cinjaririe gacoka mwana ni ngirona ario primary kuku thukuru ni twaima kuria Kinamba ni twoka thukuru ya gatano ni oka thukuru ya gatano riu Maraigusu riu kuu ri ni ndikene ndage ni agoria kuria ndaikaraga ndikarire muno na kuore ni nyendete mukawa muno ni ndahingura kahoteli kanini ngikombera mbeca ni mundu ona thaici ndire ndaciriha Ngai endekere ndamuriha ngiri nya ndamutumire ngiri mwana ndikamutunya Ngai no kandeithia ndimurihe ngamberia kuruga hakiaga wira haga wira agioka akinjira riu mane maisha mariku coka mucii ni ngicoka Kinangofu ona komboria mugote ni tugicokia indo twacoka ri twaikara ri akenje yundu kunywa ki agokaga muri gwatari nya forirwo mbeca ciothe no ndathie cibaro ngeno ni wira uriku ni ngithie ngetha kundu ndathia kibaro ngera mutumia ucio mathina makwa mutumia mukuru akenjera kwikwa kundu kwa muru wa maitoi na gutikaragwo ni mundu no ngurithie uikario heo gwa guikara na kwina mai na thitima we no cibaro uriethaga niguo ngiugai ni urona riu alternative ri na ihenya niere ni ndasevete ngiri na 500 hindi yo ndirathi cibaro cia mugunda ndarokire gwake akinjira riu ri my brother ni aretikirire kuguruta wira umuthi na ningukongerera 200 he mucara ni na mwana
ona ndiarutire mwana kiacio agioka wa muru wa nyina akinjira na nduthi tugithie nginya kungionio handu hetagwo Highland ni gatena kuma mara igucu akinjira ni guku ngiona ngienda agicoka akinjokia na nduthi ajokia na nduthi ri ngira mtata wao ni ndetekira na ni ngumwira muthenya uria nguthie nyambe ndibange ngianjie ngithie wira ngiamba ngirutaruta wira ni githanyo ne mbeca ngianjie guthie kuria ni ri ona ndimenyaga rorio ndamirutire ku oko uri njuri uyu kana kwi ngari ciana kucigiraga kwi kundu kwenjagwo gwate muthanga kana nyene ngari ngikuira mirigo niguo ndereirwo kirori nderebo cio tukiari nake kiania kundihia 1,000 ngimwira akaroka guka ndiahithira muthuri imani nona naguo ndiroha indo nini naenda niguthie ndirathie na riu ri tanjohora thire ni ndanoga riu piu gikuwa indo ciakwa ndai na indo nyingi ndirio ku mathina manyingihire ni ndendagia indo imwe ciakwa ndena indo we ni ndendagia indo ni ndakuire indo ciakwa na ngithie ndathie kundu kuu gwetagwo Highland ni ndanjirie ndaina tubesa twakura irio cia thiku ingi ndambire gwetha cibarua cia mugunda ni kuhanda itunguru niguo gatunguru gaka kagetagwo karikina gaka kangere ugatheca guo hande uinamire nginya thaa 7 ri ngiuma hau ngikinya nyumba ri ndahota guthii na kurira maithori-ini ruo no ngera Ngai mwathani muthenya no ukaruta thina-ini uyu ngera Ngai ni wega utire muthenya utukaga na nduki niguo ni ndi uria amenyire kuria njikaraga ni ndegire mundu ahorire thimu akinjira atiriri ndenda unjire atiriri hana aria nganiroria amenyire iri andwarire agitai akiandika namba handu kuni ethire ndereba na ni ndirete ndereba ndakaheane namba ni kwenjirie ndi hanae we hau weha ngimuria tondu wiku kiri hau no na hau kura twarwo ni ngari ndi hau gate-ini no ni ndete kindo na tari maheni ngiona niwe niguo kijira atiriri ri aga driving license yakwa ya nduthire ndenda kumenya kuri eri tondu mithete ngamura nie ndire nayo he undu ndiganire wa nduthie no gakonjetie driving license tutanda imaruiro nie ni ndaingiraga grupu ko he grupu ndaingirite akinjira ni guthie na mbere nayo to imaruiro athie na mbere ndarutite maritwa meri tota 2,600 2,600 ndarutite maritwa manabi ndatwahete andu ana riu ngirigire mana kana 600 agithie na mbere na akinjira toni ni ndariaga ri namba ya 5 ri akinjira ni ekugura nduthi nayo niguo ni riu ndona ni mundu eciria cio nyinukirie gicagire ngitikira na akigura ngiuka grupu-ini ngiheo bia ngithie nacio ndirikanaga ciaria ngangiri that something ngithie nacio ngimutwarira na agithie akigura nduthi na agiuka nayo nduthi nako nona hena mbeca maritwa mana 12,200 wandirastera ndi nondu nacio tonona niwe mwenda ni mundu ni one serious niguo riu riria okire kunjira gwikimanite ndi na license yako agicoka ni amenya kuria ndi tunie mundu okite hwaini umwe okay ngimuria ni kiurenda nitamenya ni ngukua ni stress ni thurukitie njithiria atumia ni ndiona mutumia wa choice yakwa na nie kore yakwa no wetu no nyita ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti dinacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthie kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria
broti ici ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno, uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo iria ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikuria ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga ukahorera na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku, handu ungiseto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Ndacokire gicoka gwake tondu ndirendete mucii pio, ni hari tatunganite na mundu serious. Okay. Ndacoka ri twiriko-ini muthenya umwe mwana class 7 ri ngiuga mwiritu wa ng'ania ri kai mutumia ucio Ngai amuteithĩtie, ni single mother ni aingĩrie mwana cukuru ya boarding. Aigire nie ri macukuru macio mathomithagio ma goro ri, ma boarding macio ma national school ri, ni ndingĩtwara mwana kwina cukuru cia Ngirinya. Ndamuria ate kira Ngai ndemera njĩra ya kuma gũkũ, mwana wakwa tukaga na mbe kila mahali. Ihoya riu tundahoire hau, Ngai ni atemire njĩra. Gwĩkorwo kwina kimwana gĩakwa kĩarĩ handũ maũndũ-inĩ gĩarĩ thĩinĩ, tũgĩthiĩ Thika igoti-inĩ, tũgĩcemania na mũtumia wa gwitũ gĩcagi twĩna my sister. Akĩnjĩra moni nĩ kwega ni nderwo mwĩ gũkũ rĩu rĩ, nĩ ndĩramenya ciana nĩ cianenehire tũrĩgeni hĩndĩ ya mathiko ma mamu wanyu rĩu rĩ, kana karĩa kanini kahana atĩa class 7 aperformaga atĩa, twĩkaga namba ĩmwe kũgwa thirikari. Akĩnjĩra he mwana ũcio ngũthondekere ngũthomithĩrie na agetwo cukuru njega mũno. Ndiamenyaga ũrĩa aranjĩra my sister akĩnja nĩ aigire cukuru. Koguo rĩ mũtumia ũcio akĩnjoera mwana, Ngai agĩcokia ihoya rĩrĩa ndahoi, Ngai andemere njĩra ya kuma gũkũ, tondu ndingĩhota kuma mwana ta ndina mwana ni kumugururia tondu no ninge ni toima muno ngathi thukuru ya gatandatu ni twacoka nyingi guku maraigu thukuru ya mugwanja ni kugunia thoma thinia ndamuthamia maita mugwanja. Koguo ri mutumia ni anjirire nie mwana ni ndendoke gwakwa na ngumu private akaima na grade njega, ni ndamutwarire kijaji kindu ndiragwetia ngumuthomithia toho arikaraga gwakwa nginya fia ni ngugutumira kindomira fia guthi ngitwara mwana akwa ni waniendeka twati mwana we matukutuku ti mwana we maundu. Ni athomire grade class 7 mayoka kuingira class 8 me class 8 nigo corona yoka kono wa hindi ya corona na wa hindi ya bara ya 27 nigo ndamugite ni akiperformire wega class 8 anyitire 397. Wow. Na ni ure private tondu ari private marengagwo maxi. Leo ni atirwo thukuru ndahoire na ndamitamukire na ciugo mwana akwa tiro Nairobi school. Mwana akwa agitwo Nairobi school ni nyumire kwa muthina ndathi na Naivasha na ndaikaria. Na ndaje wira wa thoko. Na ndaje kugira miji na waruki na ngofu. Na Ngai akahe customer. O hau ri mahinde coka. Mushifi ndatindana mushifi. Guoko guku ri nginyitirira handu guo ngitwo kuruga. Ngugitindiruka. Igia na dislocation ya haha. Kuthi thibitari ngioho plaster. Okay. Mwana ni ahitoka. Marwa ma cukuru ni moka. Ndirio na ciringi iria ndaigire ngiri 20 nicio ndathi nacio thibitari cia thira na nje gukomba. Mwana ni ahitoka kuingira cukuru Nairobi school. Ndirio na ki ndathi cooperative ndathi fegi ciothe cenjiritio wa mwana wa private school. Okay. O how my sister wetheka niguonire mundu wa muteithirie tukirwo tuthi cooperative tuko Ngai ni guturingira kiama. My sister ni ahurire thimu na ihenya akijoroka Ngai na ihenya oguo muhana muke Thika tugithie cooperative bank ya Thika. Ria senior manager dukani senior manager amako na horo scholarship anyonire ahurire manager thimu agioka ndathie gota soso mukuru ndina musibi mugongo ndo ndathie thaici na ndina plaster guoko. Ria anyonire area manager uno mwaka tamuteithia performance ya mwana shukuru mwana uyu atitu na kesi ya mutumia uyu mahurire bisa kwa cooperative headquarter Nairobi. Mwana akwa agitumirwo form ya kwa cooperative. Tukihuria tutoeka ni guthie thuru no ne ndahoyaga muno ndetekagia. Na kurora gwagithire guciana cio eto no kurora gwagithire gwakwa kikiro no woku uyu. Ni ndetereire at the last minute matigetie thikoitha to kware Thursday sister kwa kijira reure we na bia cigana kimwane ndirakombire ngiri 20 group ndaigirite itana jeru kurwara fita ndahota kuthuta twira tunini kijiroka nacio twambite kugura twindo tumwe ndathiire kijaru ici nicio tukugura indo kiria gikuoneka kiria gikwaga ri tugathie uguo mande thukuru
de gari no neta korete kuma na Ivashare ndaiure thimu mama Morgan uko wapi niko tukanirwo ndamuria de gari ni akwenda wapi nilikuwa hospitali naenda kwa nyumba niliguira mwario kijana nataka ukuja hapa haraka sana Thika Joe Marwa mako na cooperative ni ya mwana akoirwo ni cooperative ugo no ni ndaye ni muthuri aiga cigo iria igire ndagathomithia mwana masukuru magoro ndamwirire kana mwana akogetwo national school kana getwo Nairobi school kuni kwa gathoma ndikaruta besha ngai akigwe heo riako ni ndaingiririe mwana cukuru na cooperative ni rathira nake miaka ena no uthina wa mwire ndwadigire maguru ni marehire joint no ciathia na mbere ni undu wa heo haria ndirenderia ni ndeyumireirie nigetha hote kioneki kia mwana wako gigakinyanira kugo ningeretie gutwara na rugendo ru na mathina ma ruo na maruo na minyamariko mingi ngihinyaniriria Nairobi school ni thukuru iriku ni aitonga nigetha mwana wako ndakeigwa out of place to ni rafatara ona rero office ri kwina tundu tutu gi visiting na andu mama riagira fees na ni wega muno na uniform na mafuku no maundu mangi ni ndatekaga kia kuno mwaka ingi rutaniirie ni ndirafatara kuriha nyumba yene ya guikara kugo rugendo ni rwathirio gona mwana wako akirikia form 4 araimire Nairobi school na B+ ya 73 points last year but unfortunate cooperative mamu kinyiria ginya form 4 but ya sponsor university mwaka ucio wa last year ri giajia ningi niguo ndajire guturwo ri last year but one hagiuka mutumia ndahuragira thimu murata wakwa kijira handu horaika ni hora kurehera thina wa heho muno thamothie Joska kwi urugari nie ngikira ngai andeithie ngiendia haria ndendagiria ngithama ngithie Joska ndathie Joska last year ri maundu mandituhira ri kuni ko muturiro wakwa ri woka fio mandituhira pio kwena urugari no nake ngoma amenya ru ni hindi ukumenya atiriri ururu oraiga ati no ko urugari ni hindi rugukira ndajia kururia irio menjengo-ini ndathie distance ndaikaraga handu ni ruo ngamba kurira tondu maguru maragamba kwa ngeyumiriria ngathie ngendia indo menjengo-ini na andu magakenio na indo ciakwa irio ciakwa muno ni gwakinyira handu maguru makirehe thina ngithie kliniki mama Rusi to ndathia kliniki na Ivasha district na ngienjia guthondekwo ndagitari akinjira kuguru guku ni kwarikite hanini na guku ni kwarikite ndina Ivasha na guku ni kwambitie kurika ndirio ugo de no muhaka ndute wira na nderwo ugo wothe to ndire na otherwise nyumba yana ni njetereire mwana ni warorete kuingira campus ndio ni atia ndire onake na nona aria ni maiga matiko muthomithia ni gweterera ngai ni twathire KU na ngai agitema njira iria temire na mwire twakorira tuteithire kuria tuteithiririe ngithina maratathi makwa mothe ma thibitari ndinamo maingi na makonania ri under scholarship ya cooperative na ngai agiteithia ni aheirwo ndiu kaheirwo kana aikirio group 1 kana ni anikirio ya thi tondu ndihangirithate mwaka no na ngiri cio thate ri ni stress niguo kumurihira tondu no ndirahota na ni aingirire ngai ateithire ni aheirwo help mwana wakwa aingirire na kiria aheirwo niguo nikio aingirire na university na tukiriha hostel no ndari na gia kuria ko ndacokire ningi guthi gwetha uria ndirikaga ngorura mikawa-ini ngietha wira riu ndikota kurura ni maguru miaka yakwa ni thiite ndina miaka no gwete ndina miaka 54 miaka 34 ni ndirakinyirie na riu 54 no imagine miaka ona ni ndiroruria indo na ndina thina wa magoro ni gwakinyira handu ngiandikwo mukawa-ini na ngihingurira mutumia mukawa na akigia na customer muno ngicoka ngiremwo ni kuruta ngianjia kurura mjengo-ini ningi ndacoka okuo to ndire na otherwise tondu ni ndenda mwana wako kioneki giake gitiga akue na njata yake ndikage gucangarara nduwe mwaka wa kaigana ni ndaraingirire ni ndaraingirire mweri wenana maraingirie magomete ndathie ri ni gwakinyira handu muturi ukinditura ndiraremwo ni kuruta wira wa mjengo gukururia irio mjengo-ini nginya ngithagira wa nyumba Dithemba kundu ndandikirwo ndambirie kurwara na thiku ya gatatu ni mai ndathia ndinyitirire thiko ndero ndiraheo ni mwene ri ni ngorofa ya nyumba 10 urarugira nginya ngui uyage mai makui ngorofa ya nyumba 10 apartment okay ni ake ya guikara ni gwake
Ngorofa nyumba ni rumu 10 yani rumu 10 rumu 10 de kwena bedroom 3 na dining na sitting na kitchen nene igoro na kwena bedroom 3 na kwena sitting na kwena ma corridors nicio thani rakumutha ni urathambia nyumba ni ureka maundu maria mangi no uraruga no hure nguo no cikuje ngui ici ni ukurugira ni ngui igiri ici cia Germany ndonire muthenya wa mbere turia ngundiro nacio guku kungi ni menye yenda kono mainume ndina ruo tondu mwana thukuru na marore ndari muthendi agire mbeca cia kuria ungera ndaitu uria wona kindu amoikerie ndathiura ku wiki ya mbere ndaremirwo pio ngimani ndaremwo akendera painikira ngimani ndinywa painikira tothia mama Rusi akinjira bomerie ngimani ndaremwo akinjira riu ri ningukuriha mbeca cia wiki ndamwititie ngiri ndumire mwana rukuku kirega tikareta kinini ri nikio ndihaga akinjira kana withikiririe mama Moganie wona tha akenda wakorote kuigwa wega ri wakorote kuigwa ga nigukuinokia okire ndeyumireirie ndirona mathina ko ni ngwiyumire mwaka ucio wathirite he mutumia ukoretwo akindihira nyumba ni andeithire kuma mweri we na kundihira nyumba nginya December ni huwa njirite na Ngai amuri athime hari ari riu kugo ndia kaona stress cia kurihirwo nyumba no ndia kaona stress cia uria mwana ku manage mwana na ni ngia kuria ni ndaremirwo pio na ngeinuka ni ndathina na mbere na wiki ya keri ni ndakire na stress pio ni hakinyira handu nginya thiko cia muthia mutumia ucio ni ministry muthenya muthia ni ndirikanaga kiumia kiu ni anjirire ati sai wararite gikombe wa mwana nyue guo nduguitwo mwana anyuite uthiko itira sinkini athie wa gucukaga o Sunday nigetha ndige wira manditwo ima kanitha oka kunjua kanitha hera ndathamaga twoka nyumba ahiuhire irio ciari matigio ma mwana fridge mboco ciari na ngima gacabaci kari kagua kinjira ndimwirite ndirathie riu ndeigwa ruo biu akihiuhiria darire cabaci ethe ndaruma mboco ndaigua iracama na ngiona ina makimari ndacikire karatathini ngicikia bagi-ini yakwa ngimenya kiroko ngithi guita takataka ngacikia dustbin-ini ngaite twakiinukire ni yakinyumagaririe agithie Mombatha na ciana ciake ni mundu wina mbia no turia wa magekania na itakariganwo muturire-ini wakwa na nie ndi muhonoku na ndi ndahutia kindu kia mundu ndekunjikira inspection yakwa indo gwake mucii hari gutiba ya dia Joska arugamirie ngari na ndarerire ndainuka arutanagia kila kitu bara aroekana he kindu ndamuia bara mbere ya andu rũcinĩ rwa thaa ĩmwe nginya ngari-inĩ nĩnjĩraga ikanga ndũnandĩhia tondũ nĩndĩtigĩrĩte Ngai ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ngĩrĩra biũ niĩ ndiendagia kĩndũ kĩa mũndũ na ngĩendoreire indo ciake gwake mũciĩ no athire kũndorera bara arĩkia kũrutania njĩrire ũcokanie indo ciaku ona ndekũndĩhathi nginya na mbia cia nduthi akĩnjĩra ingĩra nduthi aikarire ta ndomeire mbia ngira mundu wa nduthi ndigana namba manigugutumira ndukage gunjitikia atumaga mbeca icio akinya Mombatha ngimura wanenga mbeca niki engambutire ndirakugurire kore cirege ndakuguragira ngambuti ngimaga ngambuti ciari cia wira wa gwaku akinenga ciringi makana matandatu ma 40 makana matano ma ngambuti ndi 140 igire ni ciake ngimura hatie na thina ngaire wonaga thina nduturagwo na ti kwenda nyendete gukorwo ndi muthenya umwe Ngai no ari ndirikana na ngimwikira blacklist mwana ni ahinga ni mahinga December 12 ni moka muci no na kiria andumeire mwana ni ekaga kigeranio na ndahe mbeca ndaga ngimutumira ndatigirwo na kindu kini mwana okari ni kurwo ni guikara ndiriona ruo niki guikara guko ngitirwira handu wa mukawa thiko igiri ngiruta ngigwa magoro ni maratura na ngirwara biu ni nginya Christmas ya 25 dio ni ndingi last year ndaikara na maruo 25 tukari na mwana wakwa nyumba tukiruga kamutukarekani kangano gakirwe mwana kiria twarugire ndihaugirie mwana wakwa gacoka nake ni niho ndathire ngihuria mutumia ungi thimu akinjira okagithurai hena mundu renda mundu waira no gucoka wa nyumba ndi na otherwise ni ndathire ndarutire 31st ndariraga maithori nginya muthuri mwene kuni anjiraga ndware thibitari no mweri ndikatha anjiraga haka sukari andware thibitari utuku ndarane ruo ndigia komire ni ruo rwakana go maguru maka uria mahira marianaga
ndigwa tari meigwera theca maguru na mugongo arthritis mutumia gyoka kijune kingi maniruo kija muthuri igatugotwara thibitangi mwirasha ndikunyuthi kwandikirwo dawa ni ndagitari na tiwe ni arthritis na ni thondekagwo emara riure ni mukureka nyinuke ndiota kuruta wira to no ndirahutania na mai mwana ndimutigite Joska hindi o my sister ni andumire 500 ngimutumira ari ndamutigite tene andu kanitha ni mambire magiuka hindi o before 25 riu ni mwe ni gwikona ati ndie na gia kuria kandu makindeithie na mutumia murata wakwa akiuka akindehera kiria ari nakio na magiuka na atumia eri no kiuka kunyona muthenya uyu ungi kuongethie uyu wira ndathire kaskari mona akwa na mundu na gia kuria riu ni ndaramiro pio ni guku kaskari na ngiinoka ndainokire date 2 date 4 na mwana macokaga cukuru date 6 niguo maigira kirathi ndacokire on a Friday hwaini utuku date 3 na mwana ni aracoka cukuru kiria mutumia uyu andihire ri ni nikio ndarire mwana na ni register kakigeranio igire wende kwenda gukana register kigeranio gigicerere kaba age guthii kuria no register kigeranio kia semester no ya mbere na 700 aikaragia registered basicio ndamunengerire 600 ri ndari ona ti matandatu toko ndari hiro 16 agake ngihuthira fia 200 to gucoka guthiruka na bypass isi ndainokire nacio ri ngimna Morgan shikai pesa misi na pesa ingine ili ngire na muhuko ni waje thimu-ini waje mam mimi nimelipa mtihani kile Morgan umelipa mtihani utaenda kukula nini naona mwili imeniletea shida acokire na 600 na niyo kinya fia na kwani nathi na muno tone hindi cukuru cia coka gukwari ona Sunday no tina matandatu ntwarire imwe ndamwikirire thimu-ini 100 rimwe nicio athire nacio akihuthara fia agikinya cukuru cia na 900 riu ningi mwira haha ni gwiterera Jehova kwani na icio ukageria kuona ka he mundu gukuhekia ugugwira kuga kugurire na ni ndona mundu akuria thimu my brother uguo no ashie farwa thino wakurira mjeko no imaira wa mjeko uri ungi wa muhe my sister uguo akamuikiria kindu na muturire ni muritu tondu no matie hoto no mena maundu mao maritu na guti mundu na wira permanent nego riu ni mwana acoka cukuru ndiratacakire pio ruru raingä pio ati nginya ndirageria kuma urire ngaremwo tondu heho era ni nyingirire pio andu ni mokire kundora wiki giria kanitha amakihe gia kuria no riu last week hakinya handu ndioria mwathani riu ri ni mane hakinya hau ngai gwika atia ngihota kuruta wira ni wane mapio ino ni nyumba ndie ndirari ha Januari randro ndie ratita nkinjira nyume nyumba muthuri araigania gukomborithia nyumba koni nemetwo nginya na thaici ndirihite agoikara uyu ni mwana ni ajira atigetigana rimwe na no university ni ko aikaraga hostel kila kitu ni besha hostel ni harakinyira handu ira ndirathite gwetha wira kwa mutumia ungi handu hetagwo Kamuru ajururie kundu kani ngona wira ndiriona ruo ndira mwathani no nguthi ndathire maguru nginya Kamuru kumba Joska ndaina kibao komane moru kibao kio kiraimira muhukira tuguira muhuko itakumenya we mutore kude ngari ni ngicoka ngithi kuruta bia ndire kibao ndirike mwiri turare gitiini ajiro nini mama tondu ajirie kuria mimi nimemwambia ndio pesa mimi niko na pesa kwa mkono sijui imeenda wapi na mfuko imetopoka aje wacha kulia wacha nikulipie ndira guthikirire ndikwa mutumia ucio niho ndirakuoneire na ndionete andu aingi muno but ndigwa confused thiini wakwa nguhurire thimu umuthi ndiona hoe kurari gutuku rucine thaa imwe ndokirari ino ngoma nyonirie kumaga rathi na ndanyite njira ndathi ngendoria mikawa iri ndaga wira ri thira na bara ndahituka quick mart ya Joska ri ona ndu nimekundoraga ndikwiyaragiria no nguthia ta mundu wina kiundu ngirira mukira uria ndakira ndanyitirira handu ndakira mukira uyu ringi ndaingira na kundu gwitagwo East Park cukuru hindi o ngwandikire message no ndina ingira ndiuma bia no ni ngufurashire ri kuma rucine tene muno au ndirire kinya ndume kwituka kwemona kujire Mungu akuonia kanie mama riu ri au niho ngikuhurire thimu uhurire thimu ndakora ndire fea wajuria no uke ndakwira wajira ndithambe nyonyo bajokire ndigigetigire kibande ha imanene oya kibande ndoka
mundu atigakibandi na barabara nĩ ngereire ruo na nĩ ngeretie biũ kurera ciana icio ciakwa Ngai mbere no mwĩrĩ nĩ ũkinyĩte handũ ũkahe challenges ndĩrimo maruma ameri nĩ marĩkĩte rĩu tondũ na ndĩtoro ona ngĩthiĩ nĩ ũraigua kwĩna ta mĩigua ĩragũtheca thĩinĩ no thiĩ ũguo ũigue kwagamba kana njikarĩte thĩ ũigue he kaũndũ goka kahĩtũkĩire gatheca mwena ũyũ ũngĩ na rĩu thĩna ti kũmwe nĩ maru merĩ mena thĩna mũgongo na nĩguo ũcio nimejaribu nginya kũruta wĩra wa nyũmba nĩgetha hote gũkinyithia mwana wakwa harĩa ingĩhota ona nĩ gwĩtwarana wanjĩra mwaka arĩhaga 30 arĩhaga 30 no semester mbere nĩ twakĩrĩhĩte mwaka mũgima nĩguo arĩhaga 30 kana semester ĩmwe Ngai ekire abati kũrĩha mbeca nyingĩ mũno no mũirĩtu ũcio ndimũririkanaga no watũteithirie akĩigio bandi ya thĩ andũ arĩa marũa marĩa ma cooperative nĩ maigĩte mwana akoretwo under scholarship no mũteithĩrĩrie harĩa mũkũhota thaa ici arabatara kũrĩha 15 semester ĩno ĩroka thaa ici help yao ndĩrĩraima macokirio January nĩ nicio ndikoretwo wĩra nĩ kĩrĩa mũndũ ona na mũndũ nakinya wamwĩra atĩ ndũkĩnjikirie mwana no kwa magana akangwĩrwo na ni sapadi ngũrĩa kĩ we pole nĩ maciongereire ngehũrĩre thimũ waherwo kana rũu rĩ ona nĩ njugire no wahutia ndakiuga hatirĩ bata ũgĩikare na kũu no ũke gũkũ na wĩyarie na through kwĩyaria kũu rĩ Ngai agũtũmire mũndũ na ndĩna ma Ngai nĩagũtũma andũ akũnyitĩrĩra mwana ũcio tũkĩcemanire na Ratrot oi mageti ni ajuri menda wapi tamani kwenda na sasa aje tama tuko chia damuria terere Ngai no arĩũka na tondĩ ndaga gũkũrĩha mweri no mweri ndamwĩrĩte na hĩndĩ ĩyo nĩgũteithio ndateithagio kũrĩhĩrwo na rĩu Ngai no egũka na njĩra ĩngĩ njeterera na tondĩ na thiri ũngĩ no mweri njeterera Ngai nĩ egũka ndamũrereke thiĩ kũrĩa ndathiĩ ngĩhokaga Ngai no ekũningĩra kĩama nĩguo ndĩmwĩrie ciugo icio na ndathiĩ na ngĩba gũkũ ndikũnyuĩte cai ikũrĩte onaki thirĩ wa nyũmba nĩ wa 3,000 wa mweri ũyũ ũyũ rĩu tũranina twanina ũmũthĩ ũguo nĩ 3,000 na thibitarĩ nĩkĩo ũbataraga nĩ ndawa kana nĩkĩ rĩu thaa ici ingĩcoka no na mama Rusi nĩ magomire na Nairobi County nĩ magomete rĩu tũkorwo nĩ ngoretwo na mbia na no thiĩ kũndũ kũngĩ tondũ no gũthiĩ kwĩra mandagĩtarĩ ũrĩa ũkoretwo na thĩna ũhũrwo mbica ũrorwo makinyĩte ha to kuma mweri wa 6 nderuo ngacoka January 30 na nderuo ndikambe kũnyua ndawa na imwe no he ndagĩtarĩ wa mama Rusi na igire kwagomokwo rĩ nĩ akenda thiĩ anjethanĩre thimirwo ithimi ciothe na njethere ndagĩtarĩ ũgũtwarana na niĩ na akĩneanĩra painkiller ndingĩrendire kũnjũraga cirĩ na side effect 14 na niĩ rĩu ngiuga ndikwaga gũcinina no ciĩ na side effect njũru piũ no ndanyuire nĩ mũtumia wa mũhunjia kanitha kũthiaga wamumaririe nake to nĩ mowaine rĩu thaa ici hatirĩ ndawa ngoretwo ngĩnyua tondũ naguo ogũteng'agĩra painkiller waturwo rĩ nĩ ngoretwo ngĩthikĩrĩria kameme-inĩ mandagĩtarĩ mamo kana to acio na nderetwo na Ivasha iratũma ona kidneys no ifail na maũndũ maingĩ mũno ko niĩ ndiendete gũteng'erera ndawa ona kwĩna mũndũ tũrahĩtanĩtie njĩrĩte atĩ nyue ndawa cia mĩtĩ na nĩ hĩndĩ ndarĩkia cia thibitarĩ arĩga nĩ ndarega atĩ ndarega gũteithio na rĩu ndawa cia mĩtĩ rĩ ndũngĩtukania na cia thibitarĩ to hĩndĩ ndanyua ikani affect ndĩrũ hĩndĩ o mahĩndĩ marĩ na thĩna rĩu thaa ici gũtirĩ thibitarĩ ingĩkũhota gũthiĩ tondũ ona mbia ndikĩrĩ rĩu rĩ pole sana mama tondũ nderuo atĩ nĩ ngiri thirĩte maru merĩ piũ no rĩu ũngĩnyua ndawa wega nĩ ũgũcoka wega ndagĩtarĩ mangĩhũra mbica ingĩhũrwo mbica na njĩkwo test nĩo mekuga nĩ atĩa kũngĩkwo to nĩ ũhoro wa operation nderia mwathani ndakanareke njĩkwo operation tondũ ingĩ nĩ operation mekagwo kamagekĩrwo tũkombe nĩguo njiguaga no to niĩ ndĩmũhoi na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai na Ngai nĩ wĩra ũrĩa ndĩmũrutagĩra rĩ nĩ ndĩ mwarimũ wa Sunday school mĩaka mĩingĩ mũno na kũrĩa ndĩrarĩ na nĩ ũtungata nyendete no gũkũ ndihotete gũthomithia nĩ ũndũ wa marugo mau ma mwĩrĩ rĩu nĩ nemetwo nĩ ndawa ndikoretwo ngĩnyua na imwe Ngai arokũririkana na ũndũ hihi wanekĩra Ngai agakena rĩ agaũririkana agwĩke wega ũndũ ũcio ũngĩ nguga atĩrĩrĩ twĩhoke Ngai ũndũ-inĩ ũcio waku rũgano-inĩ rũu rwaku
na nĩ njũĩ nĩ agũtema njĩra mwana ũcio waku nĩ agũthoma thukuru Amen. we nĩ ũkuona ndawa Amen. no na nĩ njũĩ no ũkuona handũ ha kwĩnyitĩrĩra Amen. njĩre mũndũ wothe ũratwĩrorera mũndũ wothe werorera rũgano rwa mũtumia ũyũ mũtũrĩre ũyũ nĩ kwĩ maũndũ mamwe rĩngĩ wĩiguaga na mũndũ ũkona ta matangĩgũkinyĩrĩra no rĩrĩ no wĩkore nawe handũ ta hau na tiguo ndakũhoera nĩ kuga ndauga ũguo na kana hihi ona mũndũ wanyu kana mũndũ ũngĩ na ndũngĩkena wonete mũndũ he thimũ yugaga atĩrĩrĩ ndiramirikana wega ũrĩa thiaga na mbere no yugaga mũgũrũkie thoko agĩka maũndũ kĩrĩa bani rĩ nĩ akoragwo bani atarĩ wanyu no wanyu ũngĩmuona no ũnyitwo nĩ kĩeha mũno no ũgerie kũmũ-prevent kana kũmũ-protect kuma maũndũ-inĩ macio mothe ũndũ ũcio ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ wĩ haha rĩ assume nĩ sister yaku rĩngĩ hihi ĩrĩa ngũrũ kana hihi nĩ mamu wanyu tũmũnyitĩrĩre tu please mwana ũcio ndarabatara mbeca nyingĩ ũcio nĩ njũĩ ona mũndũ ũmwe no erutĩre oke nĩ akũmũthomithia ngiri 30 mwaka ũmwe rĩ Ngai nĩ amũrathimĩte mwana ũcio thome ndakanage gĩa kũrĩa ndakanage gĩa kũnyua thukuru aikare wega akonaga wega gĩa kwĩhumba ta ciana iria ingĩ na nĩ njũĩ by God's grace the moment yarĩkia kĩrĩa areka nĩ ũkũnjĩra kothi nĩ ũramenya nĩ kothi areka Bachelor of Commerce endaga gwĩka medicine akĩbĩrwo na point ĩmwe akiuga nĩ andũkĩtie mathabu na business arĩ na areka Bachelor of Commerce aka specialized na finance lakini no araiga no agũtho Ngai harĩa akamũteithĩria angĩkahota kuona ũhoti wa gũthoma gwĩka medicine akaifanya tondũ nĩyo kĩarĩ kĩoneki gĩake Ngai nĩ akũmũririkana nĩ njũĩ rĩu tondũ nĩ woka gũkũ Ngai nĩ agũtema njĩra ũguo Ngai arakũiguithirie ũhũrĩre thimũ na nĩ ũguo Ngai anjiguithirie njĩra no nginya ngũhũrĩre thimũ na ngwĩre ũke na nĩ njũĩ rĩu kumania na thaa ici nĩ tuoya mwerekero ũngĩ na meciria macio no rarĩ na mũhihi Ngai arokwehereria through gũtũmĩra andũ gũkũ andũ magũkũnyitĩrĩra okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ndawa na treatment mũndũ ũngĩhota gũtake part ĩyo just call this woman ũngĩhota kũmũrĩhĩra thirũ ũcio nĩguo wa nyũmba kana no mũhe handũ hangĩ hegega mũhũrĩre na namba yake ya thimũ nĩ agũtũhe okorwo no ũhote kũmũigĩra na kawĩra do that Ngai nĩ agũkũrathima mũno mam ũkũheana namba yaku ya thimũ haha nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũcommunicate nawe na mũndũ ũngĩenda gũkũbless na kĩndũ o gĩothe mũndũ ũngĩenda gũgũcerera no akũhũrĩre namba yako nĩ 07 02 84 74 60 mĩcokere 07 02 84 74 60 marĩtwa ugire wĩtagwo atĩa njĩtagwo Monica Wariera wa Kamau Monica Wariera wa Kamau ĩyo nĩyo ũngĩnyita Monica nayo ndamũthaitha tu aratakwa eroreria kwa tunyitĩrĩre mũtumia ũyũ God bless you so much tunawapenda sana thank you hello guys how are you doing I hope you're doing good muthenya wa muthi ndina ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa ũhoro wĩgiĩ broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na nĩ broti ci handũ hega mũno kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1 na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya Maram nĩ handũ hanini mũno handũ hetagwo Karũgũrũ wĩ Karũgũrũ ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ukorwo kinyete broti-inĩ ici nĩ broti cia 50 by 100 na ndĩrĩona broti igĩrĩ peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona to nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno nĩ handũ haikaraga itonga nĩ handũ haikaraga atongoria nĩ handũ haikaraga maceleb nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment no wake tondũ nĩ ndona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno na nĩ ndageria kũrĩrĩria ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ okorwo nĩ ta 2 bedroom ndaigua cirarĩhio ngiri 40 ngiri 50 ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kũinvest na mwena ũcio no invest ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie bei njega mũno no cokie mbeca ciaku ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia tarũ ũrĩa mũndũ akaga tũbangalo tũ compound ũkomborithagie no wĩke ũguo haha tigũte ona hanini eroreri akwa kana aratakwa ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara ĩno nĩ barabara mũrona haha ũguo ci haha barabara-inĩ kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno gũkũ kwĩna mathukuru
nä ndärona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nä ndärona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo korwo wĩna mwana waku wĩ thukuru no ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ, ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ ona wahũta mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona chicken ini cirĩ o gũkũ, wenda kũnyua kahũa at cafe. Ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic ti hangĩ nĩ haha rĩu. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Plot ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwako waku wambĩrĩrie hau. Mwĩkaribu sana, hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 33 3313. Karibuni sana.